0721328383. Kayoka moinge Kameme FM. Kayoka moinge Kameme FM. Hoye hoye igana rimwe gaturu mwemwe. Hoye hoye Kayoka moinge Kameme FM. Hoye hoye igana rimwe gaturu mwemwe. Hoye hoye Kayoka moinge Kameme FM. Hoye hoye Kayoka moinge Kameme FM. Joyo Kamili Ukireherwo ni Betika Mwejoyo Party Time ni ihinda rĩa gũparty. Ikongoma ate gwathuka rimwe atire bata wa gute ndagika roro rwadirikania kiura roga cathi wathue Kiambogo lesi originale mwete Sam Kionothia reke nyinoke otugi wanja teno ya nyebo angekoroma Sam Kionothia atoire muoyo kana muthenya wa umuthi ni aturagama direnda ku imagine maundu uria mangikoragwo mutugi mwandiki woma ndirona tahe muini uria wa kinya gikiro kiu kwandika na thiomi niwe wanandika nyimbo cia muthungutho cia mataro akiroraga iria ciandikitwo kuria Biblia-ini. I love this. Tagwo talanta. Yukiro gaithi muthikiriria murata. Waigwa murori ucio kamenya mzima nyarari ya Kiambogo lesi. Nende kinya mitambo-ini ya Kameme Kayoka moige. Ni hinda ria gupate. Gupate neke. Ne kwiririci kwirekereria. Kujibamba kujikwatua. Mudi agakorwo iguru. Tukeheria ma stress na njira ya kunjira haria ukire kihwa-ini giki haria urainekiriria mwago he mundu uranjira so na tikuinekiriria mwago ni ndi wa biriria party time. Aya tukiugaga party muthikiriria murata tutanathie maundu maria nguhaririirie mega tugethie buruguto ngwire ndina kiondo umuthi ndina ciringi 300 iria ndirenda kugaira andu 300 ngwiraga tukenyitira mbeca ici na guoko tugacoka tukamathana na iria tungihota kuhehenga na kiondo ndina ciringi ngenenge 1,000 andu 300 mbere paybill number ne hutho weekend gutire kurituhia maundu ni 4383 kihwa-ini ta giki we urabatara tugukorwo tari na handu wina stress iyo nyarari ya Africa Mzima live isio besha 4383 neo paybill number inya-ithatũ rugaithi haha tire drone rugaithi rwa weekend ndakunegereria 1,000 itari-ini ria andu 300 mbere ugathandura ciringi 100 ukamathana na 1,000 300 andu kiheri no bothe ndina bonathi shikihanda wega thaa 11 na ndagika 20 ndina bonathi ngukorwo ngikunegereria ya ciringi 15 Kana ngikuingia. Aya hena mweke ungi wekora ni wetungumanirie na mahinya maku maita meri matatu igikuige kieheri-ini urike thĩinĩ wa draw ya kwamũkĩra 50,000 Kenya shillings nikuga karafita yako ya mbere ndina ciringi 1,000 andu 300 mbere ici cithiĩte ni marathon ya twara twaku ndĩrona rĩu hena andu 100 ni andu igana. Aya karafita nguhagũhĩrĩrio ni andu 32 rĩu mamũkĩrĩte 1,000 icio ni giri rugaithi rwa weekend andu 300 mbere cokio thandure ciringi 100 uthie haria 4383 umathane na 50,000 Kenya shillings romo na 300 andu kiheri bona thine roka ya ciringi 15 ningi haha wa mukira 300 dikiri na ciringi 20 iria tukumagaria mundu ngiumwe mundu wanyu mundu muteithanagia nake akorwo sawa ndego koba ukorwo we live and direct orore nge ikinya gwa ikinya nyendaga ndagutariria tukuranie hamwe kana tukure hamwe M-Pesa paybill number ni 438383 inya-ithatũ 438383 account name Kiugo K ciringi tune 100 peke yake studio dena timo etogoretio kuma ruhonge rwa guthurima ciuthirwo BCLB gutigirira kwina wigerere kuna mwaragania tikunengereria mbeca ici nio marihenagiria makanjira riu ni wega
uka riu tu tabanie draw ya mbere wira waku nawe muthikiriria ni kuhangana ciringi 100 ukatana hari 43 goko gwa kameme kayo ka muingi tukuhangire mbeca ici ke Ngai ni mugai auge we niwe ukuinuka nacio aya hiyo draw na mbere kuguthurana na mbeca ici 43 count name Kiugo K karugamirira kameme ciringi tuna 100 sikia ngoma Sammy Step of the DJ ndio kinyire tene ona Samuel Kigaba mwene garariga tiki Felix Kiarie Muranga vipi wape gathuke mundu weke yewa kasungura na DJ J254 tutia kiria nyama choma mix reu nigo ikorokia wangatufia wangokuda sikia wewe sako ine ciothe iria ciikirite kameme kayo ka muingi ndiramukira ndumiriri 20014 ni tugucithoma thutha wa ndagika nini no njaririe haria Kameme FM official mutambo-ini wa Facebook talk to me haria Facebook no nyone mzima sikia mudi aya githai-ini giki nguhaririirie turwimbo twega we gugutatiria ta itata ria ukisikia hii karuka turuna bebe yake Miracle Bebe kana ni karokire wendo wa mother we stand by haha naho sikia hiyo athukirie handu muthikiriria due to public demand neguonete request haha jetetio muno igwa weekend kwagira aya I love this na jogo na waruthuri weekend ndingiagirira ngikoro ndigukũhutĩria rũrũ mũndũ na ngaraiko gake waithaka wazini cover ya SK Nikumwonia wendo nikuga gutire gutegetura mutambo mogwo ni ucio Alex wa jamii ndio kana no urathie na mbere kuguthuka haria ndiramenya jeshi yaku ya nduthi kama kawa mitambo-ini ona we no maikie mbere ukiguthuka haria thimu-ini yaku M-Pesa paybill number ni 434383 account name Kiugo K ciringi ni 100 tumenye no turanengereria mbeca ica ikuhe thiini wa draw ya mbere andu 300 mbere ciringi giri icio ni 300 tugayane aya nikuga riu nenganireire andu aigana ni marathoni ya twara twaku nengerete andu 84 nikuga twatigaria andu aigana 226 226 andu 226 ni haria thiini wa 4383 inya-ithatũ account name Kiugo K rugamirire Kameme ciringi tu ni 100 peke yake 50 no kuinuka nacio wekora ni wetungumanirie makiria mari ita rimwe 300 andu kiheri tumagarie mundu umwe na ciringi 20 bonathi iria roka nayo ngora weekend de na kindu gitagwo surprise bonus no igwa John Shege wa kuria Githumo asante sana rumoro Kanunga's finest mukomothe na igoro etomwetamwekere wira uyo ne atuekete keji kia ngoro yuaga igatuika mai toro ndetha ndingiwo sikia eyo ne omudi kau ne ngugetha Shiro Kubo Seeds atambua location ona nigutuika Kameme kayo ka muingi ceceni number 1 handu rũthiomi rũrũ rwarũma makiria ma miaka 20 gutwarithania na ithuĩ kwenda tabarĩra ciothe cia Kameme makiria mu enjoy party time tuge party Saturday party time aya thiĩ na mbere kũgũthũka haria 4383 ndacokereria ngoro atĩ nĩ tũkũrire hamwe ihinda-inĩ rĩu ndacokereria tura fusheria thiko cigana turatara thiko 8 ithaa rimwe ngitara riu na ndagika ni 23 sekondi riu cira fusheria gukario cigana na 19 garagano cia mubira wa maguru thiini wa thi icikoro cikaharirio kuria bururi-ini wa Qatar FIFA World Cup ni tukumurika maingi megie ikundi iria ciratungata timu iria ciratungata athaki aria
mekwaga ngucanio-inĩ ici. Hihi Sadio Mane nĩ agwetetwo gĩkundi-inĩ gĩa gũtungata wikendi ĩrĩa tũkwerekera. Ngucanio icio ciambĩrĩria mũthĩ wa Sunday, kuga mũthĩ wa mwambĩrĩrio tũmenyekana Sadio Mane nĩagakorwo agĩtungata. Nĩgetha ngũmenyithia mangĩ na maingĩ, sicheze mbari na niĩ ndĩna nguraro ngoro tondũ twanakiuga atĩ wacagũra mũtongoria ũmũcagũraga nĩgetha ũkĩone ũtheri. He ici tũkũrunga cio ũhoro wa mwanake wa president ũmwe gũkũ gĩtarũ-inĩ kĩa Africa gũkorwo atĩ arathakĩra bũrũri wa nja na aya gũkorwo akĩhemba nyeki agĩtungatĩra timu ĩmwe ya mũthako wa magũrũ kũrĩa Qatar. Tũgakĩũria hihi kaĩ gũthiaga atĩa, we waheo mweke ũtuĩke nyabara wa bũrũri president, ũgacoka mwana waku ona ndangĩthakĩra timu ya bũrũri waku, tekera koma hau Ona ni ndrahahũka ngarigwo gĩtarũ-inĩ kĩa Africa rũciũ rwitũ. Nĩ tũrona ta timu ya gĩtarũ kĩa Africa ĩkahotana ngũmũthorono cia World Cup mũthenya ũmwe, angĩkorwo rĩrĩ nĩ ikinyama semifinali tũngĩakinyire kũrĩa 2010 Samoa Gyan kafanya majambo. Haya, reke tuone 2022 Qatar namna gani. Senegal Lions of Teranga, Tunisia Carthage Eagles, Morocco Class Lions, Ghana Black Stars, Cameroon Indomitable Lions. Tuona maũndũ nĩ namna gani. Aya, ndĩrahenerio nĩ timu yakwa ngamenyithio tuongerere tu ndagĩka ta 2 nĩgetha tũkorwo tũkĩigua rwĩmbo rũmwe haha twacokereria tũkorwo tũgĩtabania draw ya mbere. Nĩ kuga we wĩna mweke wa gũkorwo ũkĩguthũkaga harĩa thĩinĩ wa 43 43 account name kiugo K shiringi tu na 100 peke yake. Usicheze mbali. Namaste. Sikia ngoma rũrũrĩ kaba gwĩkĩra kĩndũ gĩgwĩtwo twarafa. Niĩ kenjũkĩra studio gũkĩra ũguo kwĩraga weekend yendaga ũguo. Haya, sikia ngoma wape Namaste. Enjoy your party time. Nĩ ihinda rĩa gũparty.
etagwo Peter Kigia na wathukirie handu eni muthikiriria sikia aya no wetu I love this. It's a Saturday mode. Namaste. Ogea kauga namaste. Aya ndirahenerio muhotani witu ni ica ikuhe. Mwamunyitia na thimu mujikirire iriera-ini imwe kwa imwe. Aya 43 niho raguthuka muthikiriria murata. Inya ithatu account name kiugo K shirigitu na igana rimwe peke yake. Guko niguo kameme kayo ka muingi githani gia go party munjoy party time nani the queen of party nyararia Africa nyararia Kimbogo lesi mzima mzima. Weekend irago twarithia te haria hothe ukiri 20014 domeriri guhe Kameme FM official mutabo-ini wa Facebook no jethe onani haria Facebook mzima talk to me. Aya tutanathie thĩinĩ wa bet corner. Hello uhoro waku mwega biũ uraria na mzima kuma guku gwa Kameme kayo ka muingi. Ndiraraniria na gwethanaga na Banis Waitherero Ndũrũ. Nĩ bĩo cio Ndiũ kana nĩ nyarari ĩno ĩtagwo Bani no ngonanie gwĩte Bani. Ma Bani we mwena ũrĩkũ? Ndi mwena wa Tharaka Nithi iko vipi? Iko salama. No wĩra tu kana? No wĩra gũkũ no vibarua hapa na pale. Irĩkũ icio? O kĩrĩa kĩoneka Otire ciringi ethũirwo. Rĩu wĩkaga atĩa nĩguo ũmĩone cekeri? Ĩtagwo thegethe ciringi cekeri ĩyo. Rĩu ona no wĩtwo ka mũgũnda o harĩa ũngĩtwo kawĩra bata wĩrutĩre ũrĩhwo kĩndũ. Na ndona nĩ ũkũguthũkĩte thĩinĩ wa 43 Yes. Nĩkĩo ũkũmathanaga nakĩo? O icio mũrauga 300,000. Eni. Rĩu rĩ ndĩrenda ũguthũke thimũ-inĩ yaku tondũ no nyende Banis witũ wĩ kũu Tharaka Nithi rĩ. Ona angĩkorwo kura cianatarwo kũu onawe ũtarĩrwo rĩrĩ. Ũtarwo wĩ mũndũ ũmwe mũikia kura onawe watongeire okuo. Eni ũkorwo wĩ gĩtonga kĩa Tharaka Nithi. Ai tiga itherũ. Wa maitũ njikĩria ritho thimũ-inĩ yaku ũmenyithie message ya mbere kana ndũmĩrĩri ya mbere ĩrĩa ũramũkĩra thimũ-inĩ yaku. Nigetha tumenye wĩ mũtaratara-inĩ ũrĩkũ mũthenya wa ũmũthĩ. Saturday party time. Hello Banis. Ciringi nĩ nginyu gũkũ. Wona kĩ wa maitũ? Gũkũ nĩ ndona message yako je ndahotana. Wahotana kĩ wa maitũ kaĩ wagĩa guoya? 150. 150,000 Kenya shillings nĩ kuga atĩrĩrĩ. Icio nĩ iria ciamba gũcera hau. Wanjĩra ũkũmathanaga na 300,000. Nĩguo. Rĩu we ithe ndũrakĩmenya ũkuonoria nĩgetha tũkuonoririe icio ingĩ nĩ ũndũ wa limit ya M-Pesa. Ciũke 300,000 Kenya shillings. Thank you. Icio nĩ mbeca mũndũ ũmwe. Rĩu ibarũa ndiũ kana ibarũa ũgũtigana nacio rĩu wĩbange kana ũkũroria kũ mbeca ici. Nĩ wona na ngombo ũtigana gĩbarũa njikare thĩ ndĩbange. Eni. O kũrĩa ũgũciroria my sister rĩ. Ngai arathime wĩra wa moko maku na kũrĩa cigũgĩthiĩ rĩ. Wandandũke na moko maku marathimwo biũ. Wĩra wa moko maku ũthereme. Nĩguo thengio imũrathimwo mũno na Kameme tũre. Rathimwo mũno makĩrio nawe na 20,000 ndĩrĩ onacio haha ciĩ mbemba-inĩ. No tũgũkorwo tũkĩgũtha njeki kana tũre njeki mũndũ ũmwe ainũke na mbeca ici mũndũ mũteithanagia mũtindĩkanaga wega kĩmũtũrĩre. Ngwenda bebe yakwa rĩ. Tukĩrathimwo hamwe. Omwetaga my dear kĩndũ wa Bani. Icio 20,000 Kenya shillings ndũgatinie thimũ. Njoe na mboro hamwe na marĩtwa make gũkũ studio nĩgetha tũtigĩrĩre mbeca icio nĩ ciakinya bonathi ĩyo. Thengio. Banis ũkwĩra atĩa mũndũ ũtageretie gĩthaa-inĩ gĩkĩ? Ngũmwĩra erutanĩrie. Na mbia icio nĩ cia ma. Very lovely. Angĩkorwo nĩ ndahotana.
All the very best, my sister. Ngai arathime wĩra wa moko maku ro rĩngĩ. Aya, thank you. Kongole. Ucio nĩ Banis Besha nĩcio icio ngiri magana matatũ 300,000 Kenya shillings na bonathi ya 20,000 Kenya shillings. Ndona ica ikuhĩ ngucanio we ũkũigĩrĩire thĩinĩ wa Bet Corner makĩria na Betika. Nĩngũkũmenyithia ũrĩa ũngĩigĩrĩra ngucanio iria cirarũmĩrĩra thinacara. Ngarangano ĩrĩa ikirie rĩu kũrĩka Manchester City ĩrĩ ngayano njethĩ ya 1-1 na Brentford. Ngarangano ĩrĩa ĩrahemberwo nyeki 8 hadi study gũthuka harĩa 43-43-83 mũthikĩrĩria mũrata ngorwo na mweke wa kũihũrĩra mbeca ici gũkũnengereria mbeca baribari. Karabuta ya mbere ngiri cigana ngiri ĩmwe andũ magana matatũ mbere wĩtĩkie kana ũrege mbeca icio nĩ ciathira andũ othe nĩ ndanengereria ngiri o mũndũ. Ai kare Jumamothi ya kaigana ĩno nĩ ya kerĩ tarĩki 12 nĩ mathaa ici mĩhuko ndĩrĩ kĩndũ. Aya ngiri tondũ nĩ yathiĩ rĩ tutikiongerere timu yakwa ĩramenyithia ciũke ngiri 3 tũhe andũ 50 a mbere gĩthai-inĩ gĩkĩ kumanagia na rĩu 50 andũ 50 ngiri 3 rũrũ nĩ rũgeithi thutha ũcio wa thandũra ciringi 100 ũthiĩ na mbere kũguthũrana na ngiri 50 we ũretungumania makĩria ma rita rĩmwe na ningĩ ndĩrona ngiri 300 andũ kĩheri na bonathi igũrũ rĩa bonathi. Nĩ weekend ya mbeca iharo oro hamwe na ikeno kwĩgarĩka wĩtũrĩra na gwĩkenera. Aya ngiri 50 no ũrainũka nacio. Karabuta yakwa ĩrahe marĩtwa matatũ. Ndĩrahe rĩtwa rĩa Gerard Kenywa na beka rĩkĩrĩria na 55-3, Maureen Gĩcerũ na beka rĩkĩrĩria na 178 oro hamwe na Caroline Gĩceha na ba ĩkarĩkĩrĩria na 287 ngiri ngenege 50,000 Kenya shillings o mũndũ haya tungumanĩtie maita mahinga matatũ. Aya ndracokereria na mbeca ingĩ na nĩ ũhũthũ mũno mũthikĩrĩria mũrata ũragũthũka harĩa 43-43-83 43-43-83 count name Q. I love this. Itanashothia ndomereri ciaku muthikiriria murata. Aya mwena ũyũ ũngĩ tutanaguthuka mwena ũcio ndrona hena ndomereri haha ndiramukira ngirwo ati 20014 nĩ wega gũtũma ndomereri haha no rĩu no nyende ũgerie 43-43-83 he mũndũ haha ũranjĩra nikipata hiyo 1000 naweza cheza tena. Yes, mweke waku mũndũ haha ũrandomera SMS ya arafu wa mbeca iria mukira ukandumira forward we mũndũ mukenu ndona ndomereri nyingĩ gatho kwagĩa na wĩigĩrĩrĩku na ndamenya nĩ mbeca ici nĩ cia gũkinyĩra na hena waragania na gĩkeno gĩakwa nĩ kĩu ati he mũndũ maica make macenjio, he mũndũ utanararĩra, he mũndũ ona waga ya mũtu kũrĩ mũndũ ũrĩa ũngĩ ngamenya rĩu twĩra-inĩ 43-43-83 43-43-83 account name Kugo K shiringi tunaigana rimwe gikonyo wa thoko ya Kayore urajira wewe batoto ba Teranga Lions Senegal thĩinĩ wa ngũmthĩro nacio World Cup no kauga Senegal egiehera we ugatigarwo na Brazil Samba Boys. I hold the very best. Timu ya kutambua nganya KDJ 325P 2NK Sako ici nĩ jabashi tumuno 2NK Sako saludo namaste tumia thurio there materefa ene Sako eno nĩ ũndũ wa gũtũria mitambo ikabeme na Sako ciothe gũkũ bũrũri-inĩ handũ ituri ciothe cia kĩrũma ũkengu-inĩ wa diaspora tugamũcokeria ngatho inyuothe muthikĩrĩria na wezo Island listener ndugakire mũno nturamenya we mitambo-inĩ we makiria ma Akenya milioni 7 arĩa tũgĩkinyagira no ngurumũra harĩa 20014 Kameme FM official ngamenya we ndaani ate ndongo wa mutahi wa njera mwathiĩ thĩka mumĩte karati na kũrĩa rware na njuguna wa KDB 507X2NK Sako ona kĩageithĩke wa maitũ agĩa guoya nĩkĩ kiongozi
Asante sana. Sagana Maya Gardens, thegio muno kiongozi Fred Ng'ang'a. Ngakaigua wambiriria gwitwo ni mundu ati munene wakwa mkuu kamenya hau hena gumuru arenda kumurwo kana heka undu ati munene ikara haha nguka atiriri na ngakũnyihiria ati chunga fungua macho. Dandora Phase 4 Destiny Court niko party Lilian Wasaki Electricals urapate mwenao Suziwa favorite magazine routine oku party Doita aka motherboard Kayole Junction kwero atia yokiero gaithi no go party Dr. Huka geko yokwero atia yokiero gaithi Shirwa kubwa sidro rategetura mutabo ona Felix nuramenyithia game mashinani githai-inĩ gĩkĩ kĩngĩ nĩtũkũmenyithio nĩ andĩkĩtwo mohoro mathako-inĩ tukimenye ground yetari atia weekend game mashinani Samuel Kigamba mwene Garariga na washte aya he mundu haha ũranjĩra ahingũrĩire kĩ handũ car wash na arona radio ciothe ati ogari ehingũrĩirwo kameme leta namba ya hiyo jina ya hiyo car wash bwana jeshi yothe ya car wash jeshi ya nduthi atumia othe ya thoko tunawajali sana yothe handu mundu arashafa mihango-inĩ yake he mundu nyandĩkagĩra message ha 20014 akanjĩra nĩ kumĩria raumĩria mbere cigana ona mũgũnda-inĩ ngamenya mama nĩ gĩkeno kĩnene ati nĩ tũratwarana wega gũkũ gwa kameme kayo ka mũingĩ jetekeria ngoro ngicokereria na mbeca ingĩ mũthikĩrĩria mũrata 438383 iyo nĩyo paybill number 434383 account name kiugo K shiringi tu nĩ 100 peke yake 300 andũ keheri ndĩna 50 wewe tungumania makĩria ma rita rĩmwe na ningĩ ndĩna 300 andũ 50 a mbere gĩthai-inĩ gĩkĩ no kũinũka na mbeca ici haya twende kazi. Hello. Yes. Uhoro waku? Ni kwega. Uraria na mzima mzima kuma guko gwa kameme kayo ka mũingĩ ndĩraria na Naomi wa shera matu. Ni royo matu. Ti matu nĩ matu. Wa maitu. Gacero A+ tajĩra tondũ ndĩ wa kũrĩa rũgũrũ rĩ. He matu na matu okay. Haya nĩ hega. Rĩu Naomi witũ. Yakwa nĩ matu. Haya Naomi witũ. Wĩ mwena ũrĩkũ na nĩkĩ wĩkaga mwena ũcio? Goragwo ndĩca wĩra wa delivery wa kambuni ĩtagwo Kofia. Gwĩciria nĩ ũmĩũĩ. Rĩu mũndũ etia indo mũgaciĩkĩra ngari mũkamũkinyĩria ho. Tukamũkinyĩria ho. Rĩu we nĩ kwandĩkwo nĩ kuga nĩ kwandĩkwo wandĩkĩtwo kana? Ngoragwo nyandĩkĩtwo na nĩ ngorohetwo wa probox nĩ kodi ya nguĩte indo nacio. Anga we wĩ sawa mbia nĩ ũrabatara kweri we ũkĩiganĩire we ũkĩrĩ raini. Ndĩ maguta-inĩ. We ũkĩrĩ maguta-inĩ kana mbeca ũrenda ciake ũrenda gũcitwara kũ? We mabataro nĩ maingĩ wĩra to ũcio mabataro rĩ. Nĩ maingĩ na ningĩ tondũ rĩrĩa COVID yokire tondũ harĩa ndaruta wĩra nĩ ndatigithĩtio na hĩndĩ ĩyo maũndũ makĩritũha rĩu ndonire mũndũ agĩrĩirwo gũkorwo ebangĩtwo na korwo wĩ mwandĩki akorwo wĩbangĩtwo tondũ ona ũndũ ta ũcio ũngĩũka rĩngĩ andũ matigithio wĩra no ũkorwo ũmwe wacio. Nĩma ona kwĩragwo kwandĩkwo ti gũciarwo. We mũndũ ebangĩtwo no ngĩtigithio ciana citigũkoma kũrarĩra. Aya 4383 Naomi. Nĩ ndona nĩ ũkũguthũkĩte ho ndĩrenda ũnjikĩrie ritho. Ũthomere message ya mbere ĩrĩa ũrona thimũ-inĩ. Tukimenye kana nĩ ũkũhota gwĩbanga ũgĩke maũndũ maku. Ndĩrona message nĩ ingĩra atĩrĩ. 150. 150,000 Kenya shillings. 150,000 Kenyan shillings. Rĩu icio rĩ. Nĩ ndĩrakũrũmĩrĩria na ingĩ icio tuonorie mbeca. Ciũke 100,000. 300,000 mbeca baribari. 300,000 Kenya shillings nĩ kuga we niwe wainũka na mbeca ici. Yes, cash money. Rĩu we kũrĩa ũgũciroria kũ? Niĩ kũrĩa ngũciroria rĩ. Mũbĩra tũng'ombe twakwa. Wow. Ndĩtũkamaga. Hau nĩ hega na kamwe rĩ. Tondũ nĩ tamaka njakĩte nginya ciugũ. Aya, koguo nĩ ũrarĩ na matanya. We
Ndai na matanya. Riu kamwe to ugegete mzima mzima. Yeni. Nigetha uririkanage. Nikugeta mzima mzima na andu bamenye nani mzima mzima. Aya, au ndehega my sister. Egiri 20 nacio haha ndi nacio bonathi. No tukuikia mbere. Kai kana gakenire muno. Kauma to ne gukira gukira. Aya, ngiri 20 na ihenya tuneu. Na ihenya mukunerere. Ni mukuhe mami. Aya, ndugatinie thimu o hau gatano ngari. Gatano ngado ndugatinie thimu twere twana maretwa na namba yake. Okay, nikumuhe. Getagwo atia? Nakirathimo. Getagwo atia kana? Wajohi. Kau nikamenya kwena indo. Nikamenya. Nikagurirwo thuti. Nikumugurira thuti ya December. Ini ya December na turato. Kongole my sister Isho Besha. I love this. Nigekeno kiria giakenagwo ni akeni aria makenaga magikenenuka ni undu wa gukena. Ndakwirire wakena muno uthiaga riu ugakenenuka gikeno kiu yukiruga ithio ringi muthikiriria murata jita the queen of party nyarari yake Mbogo lesi mzima mzima goko ni gwa kameme munjoyo party time mwogo nende wambiriria ndiracokereria na kiodorita besha 4383 inya ithato account name Kiugo K shiringi na 100 na mashire usicheze mbali sikia John de Matthew wega wa mundu eyo juma mothi kwagira guko ni gwa kameme kayo ka muinge nigithagia go party tafarira riera-ini ni muenjoy party time nani the queen of party nyarari yake Mbogo lesi mzima muthoni wa waina ina gatho ni undu wa gutwarana nani kuga gutegetura mutambo ikinyagwa ikinya ukijariria 20014 mutambo-ini wa Facebook Kameme FM official ona hari ya mzima Facebook utani cheki jumamothi yakwira gutwarithia atia aya gacerwa plus motors gatho ukajira wi mitambo-ini nogo party munjoy party time runu kunogoka nigithagia gukura hamwe tunogokete aya nduthi ya kawosh ikoragwo nja wa jamii exact cia thukuru kiria giatigara ri witurire rekei tuthomithanie kwaria horo wa ma akoro ni kwega rata tukaiga ni kwega akoro ni kuru arata tukaiga ni kuru agekoro ni kwega wa maitu aya mwena uyu ngendirio na kiondo kiembebaine na besha pimple number ni 438383 inya ngiri ithatu andu 50 a mbere githai-ini giki hete andu 32 ni kuga ndirio na timu nene itigarite ya andu 18 na mubatie kuinuka na besha ici waya gukorwo muthikiriria murata we itari-ini riri ni uhuthu muno makiria uraguthuka thimu-ini yaku ni 4383 inya ithatu na ndrona karafiuta-ini yakwa hena maritwa maroka maige ni kuga marathoni ya twara twaku koguo ndugathie utinetie thimindi mundu ramenya hihi uria tukuga tuhure ngengere tuge mbeca ni cia thirasha cirio ho Martha Njoki Milka Karano Irene Shia Felista Mukame Haroni Jogo Justice Mbuthi Esther Jambe Rafael Mukiri Silas Mwaniki Faith Mombe ici nicio tigiti iria ciraingira thiini wa 4383 count name Kiugo K ciringi 100 karafiuta ya mbere ngiri ithatu andu 50 mbere ya keri ngiri 300 andu kiheri karafiuta ya gatatu ngiri 50 kuri we uretungumania makiria mari ita rimwe na ningi bonathi iguru ria bonathi aya tugitagirira ngoro nginengererio muhotani wa kwara-ini
uria uraikiinuka na 300,000 Kenya shillings. Gotuma kuria kwa betika.com muthikiriria murata Jumapili iria twerekeire tiga ya rucio iria ya tariki 20 niguo ngomuthorano cia World Cup ikaguririshuka kuria Qatar gitaru-inĩ kia Asia, na nikuga ati timu 32 iria ciratungata hena mweke wa we kuigirira beti ya kukuratha maumirira uria magakorwo magikiumira ngaragano-inĩ ici, na ni uhuthu muno makiria wathie kwa betika ni ukuona ngucanio iria cibangitwo hamwe na jackpots iria ungihotana. Tanyitirira o hau ngumenyithie mangi maigie betika. Hello uhoro waku? Jina uru Uraharia na mzima mzima kuma guko gwa Kameme kayu ka muingi? Ni Humphrey Njoroge Maingi. No uyu Ona uga wetamburithie mbere. Koguo ni kuga waigua thauti yo kamenya kwina mbia. Kwina mbia gutingiko ĩikaire uru. Etagwo sauti ya pesa. Sauti ya pesa. Riu Humphrey witũ nĩ mwena ũrĩkũ na wĩhangagia atĩa oro mũthenya wa maitũ ũgetha ũboco? Ndi mwena wa Njororoko. Haya, Njororoko rĩ? Mwatũkĩria kĩ nĩkĩ wĩkaga kũu? Huku ndi Mũrĩmi wake? Ndijiga ndina ng'ombe na tukuku. Ng'ombe ta cigana? Ng'ombe cigana? Ng'ombe ndina 5. Riu rĩ? Ng'ombe icio 5 nĩ ndĩramenya nĩ cirutaga iria kana nĩ cia nyama? Nĩ cia iria. Riu rĩ? Ingĩkuongerera mweke rĩu wa we rĩu Njororoku yothe ĩkamenyaga gwaku we nĩwe cũnku wa iria. Ona ndi mathomithagie. Kana we uthii na mbere na kurima ng'ombe ciaku we wi sawa tuhe mundu ungi utare. No nyende ukiandanduka. Aya Humphrey tugicaba story uguo he mbeca ciingira thimo-ini yaku jikirie ritho. Ndore. Karafuta yako kamena menu kana rangi mutune ka njira ni tiki. Humphrey? Hello mzima. Yes Humphrey. Wa maito njira. Dona message ya giriga na lemwe ya 50. 150,000 Kenya shillings nyitirira o hau. Icio ne besha ciaku. Ukumathanaga na besha cigana? Ukubuthoranaga na besha cigana? Ngiri 300. 300,000 Kenya shillings. Icio ne ciaku. Icio leida 300. Onoria kiondo besha we besha ine ngiri 300, 300,000 Kenya shillings. Dia ikena muno na murathi muna Kameme ture. Ngai mbere ngai ni wendo na ndina ngiri 20 no tuguikia mbere mwena-ini waku. Ngiri 20 ri. Ugejikiria kamwana karia gaitu kanini ri. Nako kamenye uria kugeika tondu safi ndugatinie thimu twere twaria kioro hamwe na namba. Kuri ukuroria mbeca icio cirotherema. Aya. Cituike kiguni hari family yaku aria murigainie oro hamwe na andu anyu othe. Mzima ndani ya nyumba ngikunegereria mbeca ngiri 50 tutanaikiria no kuinuka nacio. Karafuta yako iranegereria maritwa Mary Charles Differ na Titus Jogona. Aya no mageretie makiria mari ita rimwe karafuta-ini yakwa ihinda-ini riri. Charles Differ na Titus Jogona o mundu etungumanetie maita Mary Charles Differ Titus Jogona 50,000 Kenya shillings. Charles na baya kuirekereirie na 287. Titus na baya kuirekereirie na 534. Aya tutanaria shigamaini na jackpots thĩinĩ wa betika. Ndĩrenda tũgũthũke ligi-inĩ citiganĩte thĩinĩ wa thĩ iria cinyitĩte thing'ana iria cirathiĩ na mbere. Bet corner thĩinĩ wa betika. Wathiĩ betika.com hena ngucanio ngĩigĩrĩra thutha wa ndagĩka 10. AFC Bournemouth ĩgũkorwo ĩgĩcemania na Everton. The Toffees ici nĩ ngucanio cia ligi ya Ngeretha. Liverpool na Southampton, Nottingham Forest na Crystal Palace, Tottenham Hotspur na Leeds United, West Ham United na Leicester City, Newcastle na Chelsea, Wolverhampton Wanderers na Arsenal. Nĩ kĩndũ ĩgũkorwo ĩ thaa 5 ĩtigarĩtie kuota ũmũthĩ. Aya Serie A gũkũigĩrĩire Napoli na Udinese
half time. Napoli 2 Udinese 0. Aya Sampdoria na Lecce thaa igĩrĩ cia ũtukũ. Ithano itigarĩtie kuota hena Bologna na Sassuolo. Ĩno nĩ ligi ya Serie A bũrũri-inĩ wa Italy. Bundesliga ngucanio ciothe irio kũigĩrĩire no cirathiĩ na mbere dakika-inĩ ya 20. Augsburg 0-0 kabatia bao gathirange matire marakunĩkana na Bochum. Bayer Leverkusen onao bao cirĩ kana netishire gathirange na VfB Stuttgart. Hertha Berlin ĩkunĩkĩte FC Cologne 1-0. Hoffenheim ni 0-0 na Wolfsburg. Werder Bremen na ĩtongoretio ni RB Leipzig 1 Werder Bremen 0. Ngucanio ĩngĩ ũngĩigĩrĩra nditũ nĩ thaa 2:30 cia ũtukũ. Schalke 0 kenyitogene Bayern Munchen. Korea League 1 Faraja Lens na Clermont-Foot thaa 1 cia ũtukũ. Rennes na Toulouse ni thaa 5 cia ũtukũ. Na ngucanio na Bundesliga ya Bayern na Schalke 0 Sadio Mane ndegũkorwo agĩtungata ngucanio-inĩ ĩno. Na nĩ ngucanio gũkorwo ĩgĩkĩmberwo nyeki kũrĩa kĩharo gĩtagwo Veltins Arena kĩa mũciĩ kĩa njambanditũ cia kũrĩa Shaka 04 nĩ betika.com. Hau nĩho ũkuona mahanja maya mothe na ciĩgie jackpot. Ndakwĩra ndũgatege tũre mũtambo amũrabatara tu 49 bob season ĩno gũthaka thĩinĩ wa betika. Gaka nĩ ngũhoetwo sikia ngoma. I love this. Nizerera o hau James wa home maingi rwimbo rũrũ rĩ ngohetwo no ngohetwo muhesh maseno ngari rwimbo ngohetwo rwa DK rwa James wa home wa maingi rukenie makiria mashabiki othe akũrĩa Nyaikuru oro hamwe na mwena wa Muranga niguo nete request icio na muhesh no ngari wagũkũgwa kamebeka uka mũingĩ ũngeithĩrie Dennis wa Masters 3 Golden Mall na muge wa people ngoko yako eko niguo mũranjĩra aya nĩ ngũka haya Masters 3 kuna kuku mzuri sana ngogerera mwena ũcio na mechanic Shabab matongoretio ni wa Maithori mũkanjĩra mwĩ mĩtambo-inĩ shikiria gicokereria uguo na mbeca muthikiriria murata ni uhuthu uraguthũka thimũ-inĩ yaku ni 434383 434383 account name QK shiringi tune igana rimwe ngiri ithatũ riu ndatigaria andũ 12 434383 wina ndagĩka mũgwanja andũ 12 waya gũkorwo wĩ itari-inĩ rĩrĩ 434383 count them QK shiringi tune igana rimwe peke yake riu thinashara yatigaria ndagĩka mũgwanja. Matha ũkĩmenyithio nĩ K24 Plus app. Bogi ya EPL rĩu mũrĩ sorted na EPL maskani. Game ciothe 380 cia EPL rĩu ci live thĩinĩ wa K24 Plus. EPL maskani ĩrakũrehera ndereti cia pre-match analysis, post-match analysis na ingĩ nyingĩ thĩinĩ wa K24 Plus. EPL maskani nĩ mũciĩ wa betting ndereti cia EPL na 10 bob muthenya mugima. Download K24 Plus umuthi kuma Google Play Store kana Apple Store ya thimũ yaku. Babe, ndĩrenda gũthiĩ salon, ndĩrenda uhe ciringi 4,000 cia njuĩrĩ, 3,000 cia ndwara na 2,000 cia eyebrows. Atĩa 9,000 saluni. Ai, niona mũcara tũtirĩhĩtwo. Yani babe ũranegena na nginya ndiĩkĩrĩte cia spa. Anyway, tiga nacio, mshamba nĩ akunisort. Ati mshamba ũrĩa wa loto. Wacha ndoto. Ucio umuthi ni muthenya wako wa gukwachua. Mweri uyu loto irakũngũĩra mĩaka 7 ya kũgarũrĩra andũ mĩtũrĩre. Wĩhotanĩre 700,000 shillings guaranteed. Kira pay bill number 77700 account name Kameme. No thake na gatagati ga ciringi 50 na ciringi 1,000 ucoke wetererio hũrĩrwo thimũ nĩ mshamba. Play responsibly. This message has been approved by the BCLB. Remember when we could have a good time? When work, school, and our livelihoods were normal. We need you to keep Kenya moving because without the COVID-19 vaccination, our lives and livelihoods are on the line. Get vaccinated today and protect yourself, your family, your community, and your country. Let's reach herd immunity to protect lives and keep our nation open. Visit your nearest vaccination center or log on to portal.health.go.ke to find your nearest vaccination point. Let's help keep Kenya open and save lives.
We need you. Pata chanjo, ka chonjo. This message is brought to you by the Ministry of Health in partnership with Safaricom and other partners. Wamakiria mami ya kaikumi, Alpha Mabati Factory Limited, ahotani agarenwa ya the best roofing industry, ni makoretuo magitete makiria ya misie giri magana mana. Mafati maya matigumaga, todo nimeketwo zinc coating, niguo kugirereria maheneriwa kana gucenjia rangi. Na mena mafati raf na shine na rangi ni urea ukweyendera. Wagura mafati urehagerwo thutha wa mathaa 48 na korwo we centro ukareherwo na 24 hours. No marina products ige ta box profile, corrugated mabati, mishumare na rubber washers na no urehe pole pole. Masherere Roiro Northern Bypass, akuhe Kenyatta Referral Hospital, kungethera Total Petrol Station. Dhimone 0111042300. Alpha Mabati Factory Limited, the roofing industry bell ringers. Getago wahienyo kuma gwa Kameme. Ndaheo namba yaku ni andu atatu. Makajira hende bere ya kwihotanira kuria kwao. Ni ndirehotanire kuo. No raheo ginya ka bonus. Na ndaheo bonus. Ni ari mbere kuhotana. Ari. Aya, uthakite kahinda kaigana atia? Ndiathakite ihinda inene. Ungienda kwira mundu urakoigwa atia uhoro wigi atatu? Ndietiragia ni ama no hindi yo ndakire ndonire ni ama. Na mundu utakirite na igue ngoro athio na mbere na guthaka. Gaming can be addictive. Play responsibly. This message has been approved by the BCLB. Mbogia EPL reu mwe sorted game ciothe magana matatu ma mirongo ina cia EPL reu cie live thĩinĩ wa K24 Plus app. Ndukae tukune nditimurano ici, timu yaku nĩ gũtambũrwo kana nĩ gwĩconorithia. Rũmĩrĩra timu ĩrĩa wendete nginya ĩiyũkie gĩkombe thĩinĩ wa K24 Plus app. Arsenalia eno ne season yakwa. Season ĩrĩkũ? Mũtindamo kiuga next season ya mwaka. Milioni magana merĩ mse. Next season nĩ eno rĩu. Eno ne season yakwa. Milioni magana merĩ ciuma kũ rĩu? Kana nĩ ũndũ nĩ mũragũrire Jesus? Grand jackpot rĩu nĩ mega jackpot kũrĩa kwa betika.com. Milioni magana merĩ na kũratha maumĩrĩra no ciringi 49 bob. Gũtirĩ horo wa next season. Season ĩno nĩ yakwa mani. Season mpya, jackpot mpya. Betika rĩu nĩ mokĩte na mega jackpot njerũ ya ciringi milioni magana merĩ. Na to ũguo tu, kubet no ciringi 49 tu. Kũrĩhwo nĩ wona wagĩa na kuma 11 correct predictions. Betika, jukwaa la mabingwa. Gambling can be addictive. Play responsibly. Not for persons under 18 years of age. This advert is authorized and regulated by the Betting Control and Licensing Board. License number BK 0000404. Petans Driving School and Computer College. Thukuru uria uhebeirie latest technology. Hamwe na uigiriki wa barabara neo road safety. Nituroria mukenya wothe utegwateire driving license. Road Safety Campaign. Kwiyandikithia Petans ni uhuthu muno. Urabatara kuhihinya *483*4#. Urumirire makinya maya. Step 1, chagura kothi. Step 2, andika ritwa riaku na ID number. Step 3, chagura ruhonge hakuhe nawe kaunti-ini yaku. Step 4, chagura njira ya marihi ya M-Pesa kana utucerere Kiserian, Girigiri, Kangare, Kavati na kungi kuingi. Kwigwatira offer andika kiugo Petans utume kuri 40855. Ninge no ucere nenda-ini cio kinyana Facebook, Petans Driving School and Computer College, Kenya. Website ne www.petansdrivingschool.co.ke. Aha! Maudu ne teke na cheza sita. Cheza kama wewe na cheza sita. Wehotanire kinya maita ngiri mabeti yaku. Teke. Yes, ni huthu ogwo tu. Oya thimu yaku o riu hihinya *675# uthake na namba 6 cia munyaka kuma 1 nginya 6. Ikira muigana wa beti yaku kuma ciringi 50 tu. Wehotanira nginyagia maita 5,000 hau instantly. Cheza kama wewe na cheza sita. Wegere mweke muhari miekene ya gutuika muhotani. Hihinya *675# uthake o riu. Mundu utakinyĩtie mĩaka 18 ndagathake. Thaka na ũigĩrĩrĩki. Itangatho rĩrĩ nĩ rĩhĩtũkie nĩ BCLB license number 880.
mwago wago pate mwenjoyo pate time ne hede wa bereria kaudo karia wekaga wa ukerekereria ne kare kwa ngekoro nduri na kuri ke idea ne geke gunegereria rwimbo taroro ruratata taitata uria oke twetorira mitambo-ini turunga ici cia kuria Qatar ningĩ maũndũ marĩa maragĩthiĩ na mbere gũkunũka thĩinĩ wa gũkũ bũrũri ũyũ tũkĩendete makĩria nenda-inĩ no mũthĩ ngũririkanie kũrĩ tarĩki 12 ũyũ wa 11 nĩ mũthĩ wa gũtara andũ ũrĩa tũngĩgita mũrimũ wa pneumonia ithuĩ mũgĩkũyũ amĩtaga pneumonia we ndanakoma thibitarĩ nĩ ũndũ wa pneumonia ndĩrĩ itherũ ĩno no rĩu rĩ angĩkorwo wĩ handũ hakuhĩ na ndagĩtarĩ kana mũndũ ũĩ wĩna ũmenyo wĩgĩmainie na ũhoro wa mĩrimũ no ũhote kũmenya atĩ waigua kaũndũ fulani ta waigua wĩna thĩna wa kũhihia waigua ta gĩthũri kĩna kaũndũ nĩwambĩrĩria gũthigina na tondũ ndirĩ rigitarĩ rĩ ndagĩtarĩ wĩ hakuhĩ nawe kana we ũngĩenda kũmenya megie mũrimũ wa pneumonia nĩ ũmũthĩ Ngai atũrangĩre na atũteithie atĩ mĩrimũ ĩno ona yoka no arĩtũhonagia ndĩracokereria na ciringi 5,000 riu turauma kuma 3,000 nderwo nĩ timu yakwa gũkũ studio tuongerere 2 cikorwo cirĩ 5,000 andũ a mbere na ihenya andũ 30 a mbere gĩthai-inĩ gĩkĩ kumanagia na riu andũ 100,000 nĩ ũhũthũ ũrathiĩ thimũ-inĩ yaku nĩ 434383 nĩyo M-Pesa paybill number account name Kiugo K ciringi tu nĩ 100 peke yake oro rĩngĩ 5,000 andũ 30 a mbere riu ndona ndĩna andũ 26 andũ ana nĩ maiki ũguo Beatrice Kemani George Wairuku Naomi Kisheha na Humphrey Joroge ngiri 5,500 434383 jokereria na ngiri 100 we uretungumania makiria mari itari moro hamwe na ngiri 300 andũ kĩhĩri na andũ angĩ erĩ bonathi tũmainukie na kana tũmaumagarie na 20k aya na kĩo gĩthai-inĩ gĩkĩ kĩroka Iruru majuritio. Aya, sikia ngoma. Lovely. Nĩrũrũroka na nĩnyenda kũgucia nyĩmbo cia hau gabere cia Joyce wa mama. Ĩno nĩ albumu yake ya mbere. Rwĩmbo rwĩtagwo tiga kũhũnjia. Tasikia ngoma Thuna mathanĩte nayo ĩretwo LJ Ikinya. Wene wako njira kana rwĩmbo rũrũ nĩ hit kana nĩ miss yetagwo Thuna Shito. Sikia sauti kubwa Tagwo LJ Ningugwa magoro ine makuna yoya Ndogatege tũre mũtambo thinashara ĩkahĩtũkia ndagĩka ĩmwe ngakaria sekondi 24 Mathaa ukamenyithio nĩ Petals Kenya thukuru rĩratigĩrĩra matanya maku ma mwaka wa 2022 nĩ makinyanĩra amu rĩu mena Ukijanĩria kĩoneki gĩa gũtuĩka ndereba mũkindĩrĩku mwaka ũtanathira weyandĩkithie ũmũthĩ ũthomithio nĩ instructors jorua arĩa megũtigĩrĩra nĩ watuĩka a competent digital driver weyandĩkithie hĩndĩ ĩno ya campaign ya funga mwaka na DL na Petals Usalama Foundation makumagaria na free vehicle maintenance course first aid training na road safety skills kũhukia mĩtino ya barabara ndũkorwo nĩ mweke ũyũ macerere honge-inĩ cia Ota Roiro kungethera stage Githurai 45 hakuna roundabout Nairobi Capital House kurigania na Ambassador Kiambu Petals Plaza na Koge Koige Thimone 0721328383 Mwejoyo kamili ukireherwo nĩ Betika. Mwejoyo party time nĩ ihinda rĩa gũparty.
indi ya mbere ndakuona mwendwa ndakwendire muno nawe ukinyonia na ciiko ni unyenda ithe we wakiri iti ugekira rwa rwa mburi Ngai ni mwega ni ahingurire maitho ithe kona mwendwa ni woe ni inda wande agiro kindira muko ta njogu karanga wanjiraga unyenda muno ta ukekana thabibu kuria kiwendete ta macho na iembe Indirio kunywa muchuba mugithekaga na rume nacio ciana irigwo cuwe no maithori Ngai uria mutura muoyo menya ndakiri njereri wathi uriagirwo thino na weterere ithe kuna mwendwa ni woe ni ihinda wandeagiro kindira muhuko ta njogu karanga wanjiraga unyenda muno ta ukekana thabibu kuria ngiwendete ta macho na iembe macho na iembe hey! Mwendwa kengwire no nithi na ni angariuko nyinge kama umero ne ilaga ndokerambe auni gatiui mweri kamuinge koyaga ndere na kero ni waimba menye ne keimbukaga opyo ithe kona mwendwa ni woe ne inda wande agiro kindira muhuko ta njogu karanga wanjiraga unyenda muno ta ukekana thabibu kuria ngiwendete ta macho na iembe kana ruguru mwendwa muchino kwa kwega na mkonga mira mpenzi ni mtumwa iga kuona wihotete ni asheria kura erithia marekete wira kama chokia wanu kurera ithe kuna mwendwa ni woe na inda wande agiro kindira muhuko ta njogu karanga wanjiraga unyenda muno ta ukekana thabibu kuria ngiwendete ta macho na iembe kana ruguru mwendwa muchino kwa kwega na mkonga mira mpenzi ni mtumwa iga kuona wihotete ni asheria kura erithia marekite wira kama chokia wa na inda wande agiro kindira muhuko ta njogu karanga wanjiraga unyenda muno ta ukekana thabibu kuria ngiwendete ta macho na iembe ithe kona mwendwa ni woe na ihinda wande agiro kindira muhuko ta njogu karanga wanjiraga unyenda muno ta ukekana thabibu kuria ngiwendete ta macho na iembe kuria ngiwendete ta macho na iembe kuria ngiwendete ta macho na iembe Kuma nyimbo-inĩ cia Abidjan, hit after hit, James Wahome Maingi, macuna nĩ macuno iembe rĩu nĩ ta ũrĩa ũkoragwo ũkĩmumunya iembe mũndũ aiguaga camba camba gumbe mũndũ ũyũ no kũigua iguagwo nĩ ex wake akamwĩra kaba ũguo Ngai akĩnjĩrire nyumerie ata Sam kĩnuthia reke nyinũke rwanjora rwa rekio rĩ kana wonio rwanjora ũĩke atĩa Kiaru gaithi muthikiriria murata enjoy your party time nani the queen of party yarari yake mbogo lesi mzima mzima weekend yaku etari atia Jumamothi yaku kewaini giki urekenera ku ureturira ku nagikorwo nduri na kia idea ri ucio mwago 20014 kama FM official mutaboini wa Facebook twaraniria
na kĩo ndũririkane ndĩrĩ ona kĩo nĩ ũhũthũ mũno makĩria ũrathiĩ thimũ-inĩ yaku ũgekĩra tu ciringi 100 ngũbange 43 account name nĩ kiugo K ciringi tu na 100 oro rĩngĩ nĩ 43 ciringi 5,000 andũ 30 a mbere gĩthaa-inĩ gĩkĩ arĩa andũ 30 ndĩna andũ angĩ 20 amuhete andũ 10 mwena ũyũ ingĩkũha kwĩrĩrio karafuta yakwa rũni rũgaithi hatirĩ draw o mũndũ amũkĩra mbeca ici akamenya no akorwo agĩthandũra ciringi 100 peke yake akorwo nake agĩtungumania nawe mũthikĩrĩria mũrata nĩwe ndĩrarĩria no ũkorwo ũgĩtungumania na njĩra ya kũmathana na ciringi 100 wetungumania makĩria ma rita rĩmwe ma hinya maku draw ya 100 andũ kĩhĩri 300 na tumagarie andũ erĩ na 20k andũ 10 ndanengereria 5,000 hari andũ 30 a mbere we ũragũthũka mũthikĩrĩria mũrata 43 83 ni Selena Wairimo Harun Miano Milka Gethigo Puritan Jerry Mildred Mwenda Mildred Gethau huyo ni Bildad Mwenda na Mildred Gethau Nathan Gishohi Leonard Maina na Bridget Muigai hamwe na Veronica Mukiri icio nĩ 5,000 andũ matigara rĩu 20 Eugihaha Anet Kenya Juya cio nĩ andũ 19 Felista Wangari andũ nĩ 18 rĩu 5,000 marathon ya twara twaku mũthikĩrĩria mũrata ũkũinũka na mbeca icio tũkĩrungaga tũkĩaranagĩria thiĩ na mbere kũgeria 43 83 count name kiugo K ciringi tu nĩ 100 peke yake kuria kwa betika just imagine ndĩraceraho wethe mũndũ wothe ũkũigĩrĩire ndiũ kana he mũndũ ũkũigĩrĩire kadro nguonaga odi ya draw ya Liverpool na Southampton yuma 5 kuga ũngĩigĩrĩra 5,000 ũhũrĩrwo maita 5 rathiĩ ũguo ĩgĩcenjagia live betting harĩa thĩinĩ wa betika na ngucanio ingĩ ũngĩkorwo ũkĩigĩrĩra iria cigũkorwo cikĩrũmĩrĩra na thĩinĩ wa ngucanio ingĩ hena nginya gĩcikisha bet hena jackpots mĩthemba maingĩ oromo na ngucanio thĩinĩ wa betika thegi ya mũbira wa magũrũ kwĩna basketball nĩ mũbira wa ikabu oromo na mĩbira mĩthemba maingĩ thĩinĩ wa betika no kĩndũ kĩrangenia raundi ĩno na betika nĩ atĩ thĩinĩ wa jackpot waigĩrĩra timu 17 thĩinĩ wa betika mega jackpot ciaga kũhotana betika ĩgakũrĩhĩra kuma rĩu timu 11 nginyagia 16 harĩ 17 iria waigĩrĩra ciahotana imagine betika magakũrĩhĩra na timu ciothe 17 ciahotana rĩu rĩ ũkũmarĩha tondũ mega jackpot tũraria ũhoro wa 200 million Kenya shillings na kũratha maumĩrĩra na betika ngwĩrire nĩ ũhũthũ ũrabatara 49 bob Magemegie kuigirira bet yaku na betika gutume betika.com wamukira mahanjam maya ndirakwira tukiguria icuka 2022 icio thiko rĩu nĩ 8 tũkorwo tũkĩguũrĩria icuka ngũmũthorono cia mũbira wa magũrũ thĩ ng'ima kũrĩa Qatar tũraria ũhoro wa Jumapili ya tarĩki 20 timu 32 igĩtungata na nĩ ũndũ wa kũigĩrĩra beti ici tũrauga mũthikĩrĩria mũratari no nyende tũthiĩ harĩa FIFA rankings mũrũgamo wa ũrĩa timu cibangĩtwo thĩinĩ wa thĩ kumana na ngucanio iria makoretwo magĩthaka cia kĩũrata cia gwĩthima hinya ona iria marakoretwo makĩhemba nyeki nĩ ũndũ wa kwĩgatĩra tigiti ũrĩa timu ĩtariĩ rankings kana mũrũgamo wa mũrũgamo wa mũbira wa magũrũ timu ya mũbira wa magũrũ ĩrĩa ĩtariĩ thĩinĩ wa thĩ kumana na maumĩrĩra marĩa makĩrekagĩrĩrio o mweri nĩ kĩama kĩrĩa kĩnyabaraga mũbira wa magũrũ thĩinĩ wa thĩ FIFA nĩ gĩteithagĩrĩria mũno tondũ nĩ hotaga kũmenya timu yaku rĩ onokorwo nĩ urauga ndĩ mũndũ wa Argentina ndĩ mũndũ wa Croatia itafanya mambo Japan ni wale mimi ni mtu wa Saudi Arabia mimi mtu wa Ecuador fomu yayo rĩ ihana atĩa no ria mũrũgamo gĩtariĩ
o tukiroraga nguririkanie thĩinĩ wa thimũ yaku wĩna mweke wa gũcenjia mũtũrĩre na njĩra tu ya kũguthũka thĩinĩ wa 434383 karafuta yakwa ya mbere ndatigaria andũ rĩu 15 tondũ nĩ ndona Sylvester Kenywa na Jacqueline Munywa nĩ mwaguthũka harĩa ciringi 5,000 nĩ kuga mbeca iria ndĩ nacio rĩu nĩ andũ manyihĩire 15 5,000 gĩthainĩ gĩkĩ nĩ rũgeithi wa gũcokia mahĩa thutha ũcio mathane na 100 wewe tungumania makĩria ma rita rĩmwe 300 andũ kĩhĩri tũmauga magarie na bonathi ya 20k andũ erĩ timu yakwa ya studio karũgamĩrĩrwo nĩ maabitha kuma rũhonge rwa gũthũrima rũciũthi rwa BCLB nĩ gũtigĩrĩra atĩ kwĩna wĩigĩrĩrĩku na waragania ĩkũrengereria mbeca ici swafe nĩ mũkũheneria mũmenyithie kana draw nĩ thutha aya ndĩrerwo twĩna ndagĩka ĩmwe ĩyo ndagĩka ĩmwe thiĩ na mbere harĩa kũguthũka 434383 tukiguria icuka ngaragano-inĩ cia World Cup Qatar 2022 kuringana na ikundi ũrĩa cigĩbangĩtwo 8 tũgũthiĩ na ũrĩa timu ibangĩte thĩinĩ wa thĩ. Brazil nĩyo ĩtongoretie thĩinĩ wa thĩ harĩ fomu yayo na utongoria harĩ timu ciothe thĩinĩ wa thĩ. Ririkana Brazil igikundi-inĩ kĩa G, Belgium igikundi kĩa F ĩrĩ ikinya-inĩ rĩa kerĩ na tugakĩhoka atĩ Golden Generation timu ya Belgium mana korwo atĩ nĩo dark horses nĩ kũrĩ underdogs mũbira-inĩ wa magũrũ na nĩ kũrĩ dark horses makoragwo me timu ĩrĩa ũrona nĩma ĩbatiĩ kũinũka na gĩkombe na ĩgakorwo ĩ maũndũ karigwo hakuhĩ tutikũgeria ũhoro wa Sadio Mane ũrĩa areragwo atĩ no gũkorwo na ũrogi ũhũthĩke nĩgetha gũkorwo agĩthanga thutha wa ona thengia ya nguraro no rĩu ta Belgium no ũrigwo nĩ kũrogwo okay ndiĩtĩkĩtie kũrogwo kana maũndũ ma ũrogi ndiwe mũthikĩrĩria ũkoragwo rũgamĩire ha no nĩ ũikaraga ũguo karigwo rĩu timu ĩna njata ĩna athaki kĩrorerwa no ndĩrĩ yahota kũmatha thũmbĩ no Belgium by the way it's now or never Lukaku Tibako twa De Bruyne aya mahota gũkorwo rĩu makĩritaya tukĩaria ũhoro wa mĩaka ya 2026 koguo Belgium lazima wajikakamue wafanye mambo haya hiyo ndio kurunga haya Belgium ikinya-inĩ rĩa kerĩ just imagine group F koguo nĩ kuga Mario na Mayo makĩingira thĩinĩ wa ngucanio teno makerwo nĩ andũ arĩa kana nĩ timu ĩrĩa ĩkĩrũgamĩrĩire handũ hega me gĩkundi-inĩ kĩa F Argentina number 3 me group C Faraja ateteria thũmbĩ no marĩ ikinya-inĩ rĩa kana ririkana me gĩkundi-inĩ kĩa D Ngeretha number 5 thĩinĩ wa thĩ gĩkundi-inĩ B Spain La Furia Roya me gĩkundi-inĩ kĩa A Netherlands me gĩkundi-inĩ kĩa A na 8 Portugal thĩinĩ wa thĩ nyitĩrĩire ikinya rĩa kenda me gĩkundi-inĩ kĩa H Denmark me ikinya-inĩ rĩa 10 na me gĩkundi-inĩ kĩa D ririkana me hamwe na Faraja Germany gĩkundi-inĩ kĩa E gĩkundi-inĩ kĩrĩa kĩrĩo na Spain Germany namba 11 ya Croatia ririkana makĩrĩkia ikereka-inĩ rĩa finale thĩinĩ wa ngumthorono cia Russia kũrĩa 2018 magikio nja nĩ Faraja thĩinĩ wa finale na ũndũ wangenirie nĩ atĩ andũ maugaga atĩ magwĩrĩire ma penalty thabarĩ-inĩ ririkana magikia nja Denmark na bao na njĩra ya mĩkwanjo ya penalty magikia Asia number 12 thĩinĩ wa thĩ group F aya Mexico Mexico number 13 group C Uruguay group H me number 14 Switzerland gĩkundi-inĩ kĩa G number 15 thĩinĩ wa thĩ America gĩkundi-inĩ kĩa B number 16 thĩinĩ wa thĩ Lions of Teranga nĩyo timu ya mbere ĩrĩa ĩtongoretie gĩtaro-inĩ kĩa Africa harĩ mũtaratara wa timu iria njega makĩria thĩinĩ wa thĩ Senegal number 18 ririkana gĩkundi-inĩ kĩa A Wales group B na number 19 Iran group B number 20 nayo Serbia number 21 thĩinĩ wa thĩ na gĩkundi-inĩ kĩa G Morocco group F number 22 thĩinĩ wa thĩ na kumania na hau rĩu tuuga 1 nginyagia 22 icio timu cie thĩinĩ wa World Cup no kuma rĩu number 23 ũguo tũgathiĩ tũkĩrũgaga timu iria ciitari-inĩ nene thĩinĩ wa thĩ cigakorwo ciĩna gathĩna gũkorwo atĩ citigũtungata kana nĩ ciaikirio nja na Serbia gĩkundi-inĩ kĩa G nĩ kuga me hamwe na Switzerland number 15 no Serbia thĩinĩ wa thĩ number 21
tukirira gakomo hau kana gakoma kidogo twacokereria ni tukumenya timu icinge makinya maya mangi hari timu 32 cikite atia thĩinĩ wa thĩ ni uguteithika muno hoka ni betting ndugaikare andu raigua mini mtu sijui wapi Brazil no mwaka umenye uraigirira timu iriku niki kite form yayo hana atia ndiramenya ni tukurora athaki aria mena nguraro ndito iria ciraguoyohia timu romo na thaki aria njata aria utekuigua ngaragano-inĩ cia World Cup nigetha tuha mitambo-inĩ ndukanjuragie niki Pogba itarona Pogba timu-inĩ ya Faraja jamba ndina hona nguraro ya iru ena kiha kinene muno kugaga kirorera ngucanio icio benji-inĩ kana mitaro-inĩ lakini tuseme vipi dade dina mbere kugeria muthikiriria murata uraguthuka thimo-inĩ yako bill number 434383 count name Hugo K shirigitu na igana rimwe peke yake andu 100 andu 15 riu ndatigaria andu 9,555 githai-inĩ giki andu wa mbere 5,000 rugeithi shaikuhe draw ya 300 100 rimwe wewe tungumania makiria mari ita rimwe wikorewe iko pesa namaste tugategetura mutambo 434383 account name Hugo K shirigitura igana rimwe sikia ngoma one more time sanitize Kwanyu Oragira thimo mĩrongo mĩingĩ mũthenya ũgatuka tũkĩaranagia ũkanjĩra atĩ
Uganda ndigetagwo Joyce wa mama Ikaire Ashta La Vista Tiga kuhujia Joyce ndari itheru Tire kuhuha Aigothiaga atia Eno wonire mundu Joyce Eka Hoka Saboini ya kameme kayo kamo igemo enjoy your party time Aigwa manja mmasione kugare unigithagia freestyle Gukora hamwe Gwekenera gwetorera gwekenera na kwegarika haria hothe ukire muthikiririe murata Yokia rugeithi na ngatho ni undu wa gutwarithania na ithu ucagura kameme kayo kamo ige makiria ma miaka 20 ugatutua ceceni nambari 1 adorithio miroro rwa ruma guku bururi-ini rohamwe na ukegwini wa diaspora na mwashte shiro wa kubwa seeds tambua location Isio besha 4383 inya idhato Datigaria andũ aigana atatu agiri ithano ihinda kumuthikireria rugeithi 4383 andũ kiheri ngiri magana matatu bonathi andũ eri 20k ngiri igana rimwe wewe tungumania makiria ma rita rimwe icio timu yakwa heneriai nĩngũhoetwo rwĩmbo mũno rwa man fake ndũmĩrĩri ndĩramenyithio macambĩki othe mũracemania kũrĩa homeland ũmũthĩ nĩ mũgithi tu man fake wape Mundu kunyonera man fake salimia yeye sana happy birthday to my lovely wife Ann Muthoni Muture theka ufafa estate awashiko shop Joseph Muturi wake amatheri iyo kiarugeithi baba njao Joyce hiyo iko moto sana egyo nego turuguriria kau iyo ni album ya mbere aheka ngigeta gwatiriri tiga kujira sorry ningi ndutige kurira ndaiganirie maundu maria we wanyonetie makumbere na nukonoge ndari wathire kona tarikia cukuru of today Joyce wa mama turari horo wa album ya 2013 makiria ma miaka kenda mehetoku Kennedy Mwerege Auta Maragwa itito lesilesie Eka timu yakwa isha ikuhe draw ya beregethai giki 4383 Eka sana Dungwanya bura originale weko mothe Eka sana mwana uyu ungi muthikiriria murata thii na mbere kugeria na betika turenda gugutuma betika.com wathie betika.com hena ngucanio iria weigireire wenda kumenya uria mundu riu etagirira atire ka message ugutumirwo ukamenya mabeti maku mothe ni maheire aya weigirira timu 17 thĩinĩ wa betika mega jackpot ciage kuhota betika ni irakurihira kuma timu 11 nginya 16 hari 17 waigirira ingihotana ukarihirwo no riu ri ciothe cia hotana ri riu ri ukumariha tondu wina mweke wa kuinuka na 200 million Kenya shillings thĩinĩ wa betika urafatara 49 bob peke yake na midweek jackpot cia gatagati ga kiumia Duchere haria betika.com na ni undu wa mayo manja magumthrono cia World Cup kuria Qatar thiko riu ni 8 ngirora thaa yakwa haha twatigaria thiko 8 ithaa rimwe ndagika 2 na sekondi cige tine kare ucige kari ne cigana tukarie riu sekondi 3 World Cup is here Master Showpiece ngucanio-inĩ thĩinĩ wa thĩ betika.com gucemania na mwago cio wothe ndirakwira aucio jetereire enelio ni timu yakwa nigetha tumenye draw irathie nao besha cirathie nao 4383 man fake itirira hau aya ngirithano andu atatu ni ciathie uguo nyuma haha na andu atatu Susan Joke etagwo Susan Joke Shalmi the Thiga na Alan Mwangi 5k tuheane cigana riu ndiramenyithio tuongerere cikoro cire ngiri 7 tuhe andu angi 30 ndagika 30 iria twatigaria githai-ini giki ni marathoni ya twara twaku
ngiri mũgwanja andũ 30 gĩthai-inĩ gĩkĩ a mbere kumanagia na hau ũcio David nĩ gĩcuke David gĩcuke kuhĩrĩria karafuta yakwa David gĩcuke ũguo rathiĩ nacio hau 7k rathiĩ 4383 4383 eko sana na itana ikaria na rũrũ rwa manifekire niĩ ndĩramakai President wa Korea Liberia nitumukimwe muthuri mugathe George Tawon Mane Opong Osman Wea ni president wa kenirie thĩ ngima thutha wa gukorwo ati ari muthaki wa tene wa mubira wa maguru Korea timu-inĩ ya bũrũri ya Liberia na makiria gucaina gwake ti gukorwo ari muthaki wa bũrũri wa Liberia no ni gukorwo ati okuma gĩtarũ-inĩ kĩa Africa ni ahotire gutungatira irabu nene thĩinĩ wa thĩ angikorwo wa mĩaka-inĩ mundu wanjiraga riu andu aya a mĩaka-inĩ ya 80 no mahote kumenya wega kwĩyonera ngucanio gĩthakĩra Korea Paris Saint-Germain Monaco Korea Faraja na thutha-inĩ agĩgĩthiĩ nginyagia Ngeretha mĩaka-inĩ ya 2000 AC Milan ni amĩthakĩire mĩaka-inĩ ya 90 thutha ũcio agĩthiĩ ũguo Manchester City Marseille Korea Faraja Goma Chelsea Man City Ngeretha agĩthiĩ Marseille Korea Faraja na arĩkĩrĩirie mwaka wa 2003 Korea Al Jazeera Club Korea gĩtarũ kana Korea mabũrũri-inĩ ma ũtonga wa Arabu UAE na mwaka wa 2003 ndarĩ o Korea Muthaite Primary rĩu niho ndarĩkagia class 8 mambo nayo ndiyo kana nĩ ngatangatha ũhoro wĩgiĩ mainia na mũthuri ũyũ mũtĩe George Mane Opong Osman Wea ni president mugathe na tugagĩcokeria Ngai ngatho nĩ ũmwe wa athaki tene ngakũ a mũbira wa magũrũ no rĩrĩ ciana cia president ũyũ George Wea Jr oro hamwe na Timothy Wea matithakagira timu ya bũrũri ya Liberia mathakagira America na nĩgũkorwo magĩthaka tarĩ muthaki Timothy Wea nĩgũkorwo akĩonekana thĩinĩ wa timu ya USA rĩgũtungata kũrĩa Qatar na andũ aingĩ nĩ maragĩa na ihinda rĩritũ magakĩũria atĩrĩrĩ mwana wa president ũkorwo gũthakĩra nja ya bũrũri ũngĩ hihi kana ena nĩ ithuĩ tũrona hena thĩna kana abatie athakĩre timu ya bũrũri ya Liberia raria athaki ni kuhota kumera muturathaka na mwana wa president kaundu ta kau na USA yahota gukorwo na igitanyo gwika wega hari mabũrũri FIFA rankings mabũrũri ũrĩa mabangĩtwo thĩinĩ wa thĩ number 16 na ririkana gĩkundi-inĩ kĩa B hamwe na ng'ethanĩri yao timu ya Wales hena Iran na Ngeretha ĩkĩrĩ oho tukakihoka kukigia kaundu ndi urona ati muthikiriria president wa Liberia gukorwo ati ciana ciake cirathakira timu ya bũrũri ya America mathabu macio ni maroka no niguo magĩciarĩirwo kũu no ni ndi president ingĩmagucia ground kari gani nwe wita mwana inchi ũthiaga gũikĩria kura president ũrĩa ũramenya ati ũyũ nĩekũ mathĩna marĩa ndĩragerera onake nĩ amoĩ wega no ĩrĩa kaundu kau gathiĩ kahĩngĩca no kona nĩ acenjia kana nĩ agarũrũka mũndũ nĩ aguraraga ngoro no ndiũĩ ndigakenegene mũno thoko Liberia nĩ maiganĩire ndiũre ciria ti ũhoro ũcio mũthikĩrĩria 20014 Kameme FM official mzima tũthiĩ na mbere twaranĩirie ũguo heneria timu yakwa tũthiĩ thĩinĩ wa drone getha tũigue rwĩmbo nĩ ndogo nĩguo tukiugaga haya 4383 tite tuwe nani wa maito kaegogia guoya tuhota kunyita muhotani ihinda-inĩ rĩrĩ tukorwo tukirika thĩinĩ wa live 1-on-1 4383 haya shiringi ngenege ngiri mũgwanja ndĩrĩ onacio andũ 30 gĩthai-inĩ gĩkĩ hello ũraria na mzima kuma gũkũ gwa Kameme kayo ka mũingĩ ndĩraria na Rose mwe hakika nuthu newe we ni ndĩ mzima na wewe kanusu kwa nini no rĩtwa ndakorire wekorire na rĩtwa nĩ rĩega gũtirĩ rĩtekũria mwana na mbeca nacio nĩ ndagwĩtĩra we mwena ũrĩkũ na nĩkĩ wĩkaga hihi ndĩ mwena Machakos matu nyendagia hay ya ng'ombe we nesa we tabania na ng'ombe we ai kendige ũhoro ũcio we no nĩ njũĩ gĩikamba nĩ ũkĩmenyete nĩ athoni aitũ
Wa maitũ ndagwĩtĩra mbeca na no nyende ũthiĩ thimũ-inĩ yaku ũnjĩre nĩkĩ ũrona hau. Nĩ tũgĩcaba story ngũikĩirie kĩndũ wa maitũ. Aya kundore. Aya ikia ritho. Ucio etagwo Rose Mwihaki Kanuthu. Rose. Hello. Guy, madana message girigara ya 50 150k icio turanira nĩ mbeca cigana? Ngiri magana matatu ũguo ma. 300,000 Kenya shillings. Ndĩna ngiri ingĩ 20 haha tũhe andũ erĩ arĩa mũteithanagia. Nĩ aya? Makuhe mũthuri wakwa. Wow, noge. Na mami. Aya ndũgatinie thimũ tuwe namba hamwe na marĩtwa mao. Kũrĩ ũkũrũria mbeca icio Ngai acirathime. Na wadandũke mũtũrĩre-inĩ na wĩra waku ũthereme. Amen. Kongole. Icio nĩ mbeca mũthikĩrĩria mũrata ciathiĩ ũguo, ona we ndũgetĩkĩre cithiĩ ũguo, ikara ta mũndũ ũrenda mbeca ici. Haya, ngirigana no kũinũka nacio. Jacqueline Jambi 100,000 Kenya shillings. Karafuta iranegereria rĩtwa rĩa Jacqueline Jambi guhagwĩrĩrio karafuta nyone na mbere ĩkĩrĩire na 371 Jacqueline ũguthũkĩte maita 1 2 3 400,000 Kenya shillings. Kongole Jacqueline. Cio nĩ mbeca gucokereria na ingĩ mũthikĩrĩria mũrata. Karafuta yakwa ya mbere ngiri 7 andũ 30 mbere. Karafuta ya kerĩ ngiri 300 andũ kĩheri na karafuta ya gatatũ mwena ũyũ ũngĩ ndĩna 100,000 Kenya shillings. Wekora nĩ wetungumania makĩria marita rĩmwe. Manuvik rwĩmbo nĩ ndũgo kuhĩrĩria haha atĩ ndũmĩrĩri nĩ yako. Eka sauti kubwa Manfek Namaste. Tumereri yaku marikia neranginyeire wendo andera maka Shifta Maria, shifta baba, uga kipe. Yagitumaga, gwede muno baby. Goro yaku nejanga, ona ninge nyoreiteo. Ekuranire, gatagate kando inge. Igakoherithia, okatoke musie. Yagitumaga, gwede muno baby. Goro yaku nejanga, ona ninge nyoreiteo. Ekuranire, gatagate kando inge. Igakoherithia, okatoke musie. Wele goro, ona mesiria mako. Biro donge, noe mweyoko wako. Mwele goro, ona mesiria mako. Biro donge, noe mweyoko wako. Quiero yo a tres vodka. Esa kama wasan bado. Ndo anijirago, maingene moro wanyokoa. Atini oreranga, urorete bisa yakoa. Natondo angai, hindane ikinyu. Beto wakoa, nandie keto waku.
wone mbica yakwa tondo wa Ngai ihinda nĩ ikinyu etokwa na ndiĩ njĩtwo waku mwĩrĩ ngoro ona meciria makwa ndirĩ ũndũ ũngĩ nowe mwĩhoko wakwa mwĩrĩ ngoro ona meciria makwa ndirĩ ũndũ ũngĩ nowe mwĩhoko wakwa Sua kuria Deithio angaro wa muja Gũtirĩ ũndũ ũtarĩ mũthia Gatitoke ngoro ona gatiuna nago Nakĩigue gĩkaya ũmenye nĩ nũme Mwĩhoko wakwa ũrĩ harĩ we ndari Gũtirĩ ũndũ ũtarĩ mũthia Gatitoke ngoro ona gatiuna nago Nakĩigue gĩkaya ũmenye nĩ nũme Mwĩhoko wakwa ũrĩ harĩ we ndari Mwĩrĩ ngoro ona meciria makwa ndirĩ ũndũ ũngĩ nowe mwĩhoko wakwa mwĩrĩ ngoro ona meciria makwa ndirĩ ũndũ ũngĩ nowe mwĩhoko wakwa Tagwo man fake agent mũraithi wa kwĩrũ ngogerera harĩa Homeland nyone mũgithi ũcio nĩ ndĩramenya ũgũkorwo wĩ mwega mũno live on stage enjoy your party time the queen of party Nyarari ya Kiambogo Lesi mzima mzima Liko inyanya shigetigara torike Korea Qatar gumthorono cia mubira wa maguru thĩinĩ wa thĩ ng'ima Serbia go kwirete ni group G number 21 Morocco thĩinĩ wa mũrugamo wa mubira wa maguru thĩinĩ wa thĩ number 22 group F Japan group E number 24 Poland na bamirogo ĩrĩ na ithathatũ gĩkundi makĩrĩ gĩa C makĩrĩ hamwe na Saudi Arabia South Korea gĩkundi-inĩ kĩa H number 28 thĩinĩ wa thĩ nĩgetha ũmenye fomu ya timu ciaku Tunisia Carthage of the Eagles Tunisia ego number 30 gĩkundi-inĩ kĩa D hamwe na Australia me number 38 Costa Rica 31 mego gĩkundi-inĩ kĩa E Canada gĩkundi-inĩ kĩa F number 41 Cameroon Indomitable Lions ni group G number 43 thĩinĩ wa thĩ Ecuador gĩkundi-inĩ kĩa A number 44 Qatar ina bamirogo 5 o gĩkundi-inĩ kĩa A Saudi Arabia gĩkundi gĩa C number 51 na harĩ timu iria ciratungata ngaragano-inĩ cia World Cup Ghana nĩyo ĩkururĩtie mũrĩngĩti harĩ timu iria ĩkĩte wega mũrugamo-inĩ ũyũ gĩkundi-inĩ kĩa H number 61 mũrugamo ũcio rĩu nĩ ũkũmenya timu yaku wambĩrĩria kũrungana andũ hau ũhoro wa beti na kĩrĩ ũngĩkorwo wĩna internet wathiĩ harĩa YouTube nĩ ũkuona ngucanio ta icio cia kĩũratoria merega gũthaka thabarĩ yao ya kwĩmathĩra tigiti ũrĩa marathakire hau nĩ ũgũkorwo wĩra ndarĩ mũndũ ũkũnjĩrĩtie ũhoro wa Pierre-Emerick Aubameyang ndegũtungata ririkana hena athaki njata arĩa ũtekuona kũrĩa Qatar tondũ mabũrũri mao matina korwo itari-inĩ ya kwĩgatĩra tigiti gũtungata ngaragano-inĩ ici ririkana Pierre-Emerick Aubameyang tungataga kũrĩa Gabon na Gabon ndĩna gĩkorwo na mweke wa gũtungata ngaragano-inĩ ici cia World Cup na tukirungaga ici muthikĩrĩria mũrata ndagĩka ndĩna cio citanyihĩire rĩu 15 cia gũkũnengereria mbeca wĩtungumania na ihinda rĩa kũrĩa kũinũka na rũgeithio rwa hwaĩ-inĩ nderwo nĩ timu yakwa tũneane bonathi ya ngiri ĩmwe andũ aigana andũ 80 kugo twina ki 80,000 Kenya shillings cihaha andu hakona mundu umwe ri tutigayane andu aigana andu 80 ngiri rugeithio rwa hwaini wewe nyitire ruru ukorwo kiubuthurana na mbeca ici ningi citigarite ni rugeithi 43 inya ithatu andu 80 a mbere githaini giki ni ndagika ciaku cia kuguthuka 4383 account name kiugo K shiringi tu ni igana rimwe peke yake
Allen Haaland onake Norway rikana ndiratungata amwe na Muruno Martin Odegaard. Luis Diaz dokomuona Colombia derekuo. Frankie Kessie wa Ivory Coast derekuo. Ivory Coast haipo. Victor Osimhen Super Eagles haiko Nigeria. Edin Dzeko rikana tungata kira Korea Bosnia Herzegovina onake derekuo. Wilfred Zaha ni Muruno wa Kessie. Ivory Coast deratungata na athaki agehiyo Korea ta Federico Chiesa Italy derekuo. Marco Verratti, Jorginho, athaki ta Mario Balotelli. Algeria Otagoyoria Riyad Mahrez ko Algeria derekuo. No athaki ni OFU ta mundu ta Diogo Jota Portugal no derekuo. No ni undu wa guraro joru iria marakihonia Timo Werner Germany guraro ni undu wa guraro N'Golo Kante faraja ina stress. Paul Bill Pogba guraro, N'Golo Kante guraro, Falad Mendy, Lucas Digne, Wesley Fofana, Tanguy Ndombele, Boubacar Kamara. Onagereza mena hahotodo onake Rick James, Ben Chilwell onakeja waga kumuona ukamenyo dana korwate dana kuruhanio nyaretirwo ne coaches no coaches kama ikiaja ni undu wa guraro. Gigino Wijnaldum wa Netherlands onake Paulo Dybala wa Argentina onake ni undu wa guraro. No muthaki uturite andu aigema David De Gea muragiri wa migenda be keeper number 1 wa Spain La Furia Roya dana kuruhanio botoine ni timu ni coaches wa timu ya Spain na ke Roberto Firmino na muthaki wa Korea Brazil waga kumuona onake dana gwetwo kiurio giothe wina kio 20014 Kameme FM official gagucokeria nigetha wakoro wira-ini ni ngaragano-ini ici cia World Cup Qatar. No koino kana shiringi genege shiringi ngiri 100,000 Kenya shillings. Drona hena Josiah Moigai na bekerekereria na 578 100,000 Kenya shillings. Wetugumanĩtie maitha mahiga mana wedore na itherũ icio nĩ mbeca cia 100,000 Kenya shillings. Aya droege Josephat Moy giri genege giri 100 abekarekerera na 584 shiringi genege giri 100 tugumanĩtie maita matatu. Jetekeria muthikereria murata ngoro gicokereria na mbeca ingi uraguthuka haria 4 account name kiugo kia shiringi 100 peke yake riu thaimwe atigaria ndagika 11. Madha ukimenyithio ni K24 Plus app. Bogi ya EPL leo more sorted na EPL maskani. Game show the magana matatu ma 80 cia EPL leo shi live thĩinĩ wa K24 Plus. EPL maskani irakurehera dereti cia pre-match analysis, post-match analysis na ingĩ nyingĩ thĩinĩ wa K24 Plus. EPL maskani nĩ mũciĩ wa betting odds iria njega makĩria. Ikara wĩ mbere na dereti cia EPL na 10 bob mũthenya mũgima. Download K24 Plus omothi kuma Google Play Store kana Apple Store ya thimũ yaku. Haya, Mrs. Kefugi, neke kiuru. Neke waku wa mafuku maingĩ ũũ. Katare homework. Woi mai. Kama nĩ mafuku ma homework ya gĩthũngũ na no nginya ndĩmahĩtũkĩre mbere ya. Woi, mathaa nĩ mathira rĩu nĩ ihinda rĩa science. Ndigothekerera tondu onanie ndĩna thĩna ta ũcio. Teneri kumark na kuheana homework ri wari wira mũritũ biũ na ndwathiraga ukĩrĩkia ũyũ ũngĩũka ingĩra no rĩu wĩna Mwalimu Plus Learning Management System mau nĩ maũndũ ma tene. Mwalimu Plus ĩteithagia arutani kũmenya ũrĩa arutwo marathoma na gũthondeka report na gũtigĩrĩra atĩ arutwo nĩ manyita kĩrĩa mathomithio. Oho Mwalimu Plus ĩteithagia kumark na grade homework na makĩria moguo thukuru ũkaheo tablet na software ũguo mũtigũtinda mũkĩgũra indo cia goro cia ICT. Mwalimu Plus gives your school, your students and parents an edge over others. Bogi ya EPL reu mwe sorted. Game ciothe magana matatu ma 80 cia EPL reu cie live thĩinĩ wa K24 Plus app. Ndukae tũkone nditimũrano ici. Timu yaku nĩ gũtambũrwo kana nĩ gwĩconorithia. Rũmĩrĩra timu ĩrĩa wendete nginya ĩiyũkie gĩkombe thĩinĩ wa K24 Plus app. Radio Tatua na ndeto iratukinyira ni ati Kenya guothe bũrũri-inĩ no marathiĩ na mbere na kũgetha na Tatua.
reke njoe thimũ ĩmwe haha. Hello. Nimevuna. Nimevuna. Leo nikuongerera stoko. O muthenya no wihotanire 100,000 shillings thĩinĩ wa Daily Vuna Cash. Ningĩ kwĩna mbeca ingĩ ciringi 100,000 guaranteed Vuna bonus thutha wa o ndagĩka 30. Ngari ya mũthemba wa Suzuki Maruti van ingĩra M-Pesa, ĩkĩra paybill number 150 account, wĩkĩre namba ciaku ithatũ cia mũnyaka gatagatĩ ka kĩbũgũ na kenda, ũrũmanĩrĩirie na kiugo win amount, wĩkĩre gatagatĩ ka ciringi 10 na ciringi 1,000. This message has been approved by the BCLB. Tahura Bisha, wakite holiday home yaku next to a top entertainment theme park. Rwaraini rwa njira ya watalii, magethie kuhaba Mount Kenya. Goko Great Oasis Gardens Nanyuki by Optiven. Ere farafaraine ya Nanyuki Romuruti Road. O dagika ikomitu kuma Cedar Mall na engathanire na Mount Kenya Wildlife Estate. Ngodo ino iri hado heigite wega ma na no ugure eke mwe eka igiri ona kana eka ithano guthie na iguru uka tukunyite moko ukiambiriria kuhigia kiroto giaku kinene. For best deals twaririe kuhitukira 0790 300 300. Oyo ni Nancy Wajiko. Ni Nancy Wajiko. Gigitumia ukuhurira Nancy ri. Tondũ ndĩramenyithio kuma kũrĩa gwa cheza sita. Atĩ wewe mũhotani. Ngirigana. Ũrekire atĩ nĩgetha ũhotanĩre ciringi 100 kuma gwa cheza sita. Ndĩrakĩrire star 675. Ndĩrakĩra namba 6 cia mũnyaka. Arafu ndĩrakĩhotanĩra. Ũrehotanĩra mbia cigana? Ngirigana. Na rĩu mũndũ ũrathaka cheza sita rĩ. Ingĩmwĩra nĩ ũhoro wa ma na magerie ndagakue ngoro. Ngai no ekũmũhotanĩra. Asante sana, congratulations. Mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18 ndagathake. Thaka na wĩigĩrĩrĩki. Itangatho rĩrĩ rĩrĩhĩtũkie nĩ BCLB license number 880. Arsenal eno nĩ season yakwa. Season ĩrĩkũ? Mũtinda mũkiuga next season ya mwaka. Milioni 200 mse. Next season nĩ eno rĩu. Eno nĩ season yakwa. Milioni 200 ciuma kũ rĩu? Kana nĩ ũndũ nĩ mũragũrire Jesus? Milioni 200 na kuratha maumirira no shiringi 49 bob. Gotiri horo wa next season. Season ino ni yakwa mani. Season mpya, jackpot mpya. Betika leo ni mokete na mega jackpot ijero ya shiringi milioni 200. Na to uguo tu ku bet no shiringi 49 tu. Kuri huo ni wona wagĩa na kuma 11 correct predictions. Betika, jukwaa la mabingwa. Gambling can be addictive. Play responsibly. Not for persons under 18 years of age. This advert is authorized and regulated by the Betting Control and Licensing Board. License number BK 0000404. Mbogi ya EPL reu mwe sorted. Game ciothe 380 cia EPL reu cie live thĩinĩ wa K24 Plus app. Ndukae tukuone nditimũrano ici. Timu yaku nĩ gũtambũrwo kana nĩ gwĩconorithia. Rũmĩrĩra timu ĩrĩa wendete nginya ĩiyũkie gĩkombe thĩinĩ wa K24 Plus app. Maisha manakuwa mangumu sana. Hakuna pesa. Sasa kupata food huku imekuwa ni balaa sana. Lakini tujikaza tu. Plus ukiongeza ulemavu sasa inakuwa balaa. Leo tunaanza na wamama wazee, the elderly, then we're going to do PWC, people living with disability, then now we're going to go to the other general population. Asandi. Asandi ndo wao kutuweka nesa. Asandi sababu niko na mayatima ndani. Thank you very much Lotto. Nashukuru sana Lotto Foundation kwa kusaidia watu wa Kastel World. Thank you for your help. Together we are changing lives. Kameme kayo kamo igemo enjoy party time ndena ndagika citanyihĩrĩre ithano ngorwo ngĩkũnengereria mbeca cia kũmũthikĩrĩria mũrata ndĩna andũ maigano na andũ arĩa ndigarĩtie kũnengereria ngiri ĩno ya rũgeithio rwa hwaĩ-inĩ andũ 36 nĩ ũhũthũ thiĩ na mbere kũmũthorana nacio ndagĩka icio 43 83 account name kiugo K shiringi tu nĩ 100 peke yake usicheze mbali. Mũndũ ũranjũria ũhoro wa mathaa ma Qatar na gũkũ Kenya ngũririkanie mathaa wĩ kũrĩa Qatar me gĩtarũ-inĩ kĩa Asia nĩ kuga no mathaa mamwe
ma Kenya kugutire utiganu titoria twari Russia kurutithania mathaa kugo ni kuga tari Sunday ngucanio ya mbere ya Jumapili tigeno iria twerekeire ya tariki 20 ngucanio ya mbere ya Qatar nyiti ugeni magicemania kuri Albayet Stadium na Ecuador nĩ thaa imwe cia utuku mathaa ma Qatar na thaa imwe cia utuku mathaa ma Kenya niguo riu muthe wa mwambĩrĩrio Monday tukorwo tukiona gikundi kia B Ngeretha na Iran thaa 10 cia hwaini mathaa ma Qatar mathaa ma Kenya thaa 10 Senegal Lions of Teranga gikundi kia A abato nĩ rekarumirira thaa imwe cia utuku na gikundi kia B ngucanio iria gakorwo muthenya ucio wa muthe wa mwambĩrĩrio igakorwo ya thaa 4 cia utuku guo ciguthi uguo waigua mathaa maya twakwira kameme-inĩ ukamenya no mathaa mamwe kuri Qatar na guku Kenya go shokia kuria gwacheza sita kula mita kiri uraigirira gikahuro maita na ngiri 5 urathie thimu-ini yaku ugekira *675# ni free nduri kindu raregwo ugacagura cheza sita ugekira namba ciaku cia uhotani gatagati kemwe nginyagia 6 cibange uria kwenda wetio M-Pesa pin ya wagweta amount kiria ugubatara riu gwikari riu wagweta 30 bob M-Pesa pin yoko ukamenya wi mweke-ini wa kuhotana hau na cheza sita todo ona ke thĩinĩ wa cheza sita ni hau kuhotana mundu kungenagia muno kuria mutambo-ini wa Facebook aronire nyandikite kaundu aramaka arauga kwani mambo ya mpira inakuanga na pesa aje witiki kana urege muhotani wa ngomthorona cia World Cup kimera giki arainuka na ciringi bilioni 5 mbeca cia Kenya utonga wa mheshimiwa Musalia 5 billion wakere akainuka na 3.6 billion Kenya shillings uririkane mathafu maya ngwikeire na ndora imwe igicenjio na ciringi 121 mbeca cia Kenya kugo ici ti ndora turari horo wa billion Kenya shillings wagatatu akainuka na 3.27 billion muhotani wa kana 3.02 billion na nikuga ukiingira World Cup tohoya Kenya muthenya umwe ngai atukinyanirie ono taingirite yani ona mutambetie guthaka we irika gukorwo we timu ini ci 32 wambaga kuheo 181.5 million Kenya shillings cia gwibanga wathie waikioja ikundi-ini ukainuka na 1.08 billion waga guthie thĩinĩ wa round of 16 thĩinĩ wa quarter finals ukaheo 2 billion my friend ici nĩ mbeca tuna moro wajiko turauga imwana ri no ne baba twins na niĩ kĩmwana gĩkĩ gĩakwa gĩtagwo Ndeka na gakabacirikie mĩthako-inĩ ya mũbira gakwena indo aya *675# ni cheza sita uracagura cheza sita nduratinio nake namba ciaku 6 cia uhotani magic numbers nĩ irĩkũ imwe nginyagia 6 cibange ũrĩa kwenda kumanagia na hau gweta bet yaku gatagati ga 20 bob nginyagia 1000 Kenya shillings wetio M-Pesa pin yaku umenyere we mweke-ini wa kuinuka na besha thĩinĩ wa cheza sita udungi wa cheza sita gucokerera ringi ni ati hena mweke ati ungicagura namba 6 cia uhotani gatagati kemwe nginyagia 6 no cikuhe mwekeri wa kwihotanira 5 million Kenya shillings thĩinĩ wa cheza sita Joyo Kamil wareherwo ni Betika nĩ marakũngũĩra mĩaka 6 ya kũratha maumĩrĩra ma mĩbira magĩkũngũĩra nĩ marakũmenyithia atĩ kwĩna milioni 1 o mũthenya harĩ thikũ 33 ciũkĩte ningĩ Betika mena grand jackpot harĩ ũngĩhotana milioni 100 wana wa beti na ciringi 99 kana milioni 50 wa beti na ciringi 50 oho Betika mena midweek jackpot harĩ ũrabeti na ciringi 15 ũkĩhotanĩra milioni 15 kũratha maumĩrĩra ma mũbira na Betika tuma kiugo kameme kuri 29090 gatho muthikiriria muratani undu wa unyitaniri gwendere wikendi njega wikendi horeru mwako mwe tucemanie Homeland live on stage mzima alongside Man Fake mugithi tu roginyagia che moro ajiko